yo mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiena mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. My name is Steve Karume. Haya tukithiana mbere na gukorwo tugitha riburu muthenya wa umuthi ithaa-ini ria mbere tukigoca watheru ndumiriri ciaku ciothe no itukinyire kwitukira kuria mwena wa Facebook ya Inoro FM. No twandikire na utugeithie ngeithi cia rucini ngeithi cia Monday morning kuria SMS ya 22989 gatho cia mwanya we warahukite ukahingurira radio yako ugakiuga guku ni kuo mucii na guku ni kuo kwega guku ni kuo ndiraigwa njiganeire mitambo ya 98.9 FM ni miega. SMS ni 22989 WhatsApp number ni 0722200720. Oh yes wega ta wega tukorwo tugithoma ndumiriri ciaku ciothe tugicoka Wegai mumagaria waruru rwaku murithio na musinukia tondu ni umenyaga mucayo ng'ondu tegera ngoro yakwa matu tondu ni ndatuikire waruru rwaku nawe ugitikira kundeithia ndeithagia werũ-inĩ ũrĩa wenye kĩnduru-maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko. Mbere yaku gũtirĩ kiugo kũremwo wĩtagwo kĩhoti wa mothe mũgwetereri ndarĩ hĩndĩ akerira mũgũthaithi ndagaconoka nĩkĩo ndatira maitho makwa na igũrũ kũrĩa ũteithio wakwa umaga gĩtũmi ndĩ mũndũ na gũtirĩ kĩndũ na kĩngĩhota gwĩcarĩria. Mũndũ angĩkĩũrĩra kwĩ ithe oimio thiũ-inĩ waku mwathani guoko gwaku gwatambũrũka kwĩ hinya kũgĩraga mũndũ kwa ngoma kĩnyũmbĩre ngoro ya gũgwĩtigĩra we watharire muoyo wakwa ndarĩte orĩrĩ kwa ngoma na ngakinya ũkĩnjora mĩnyororo. Nduragia muoyo utanarĩkia na niĩ ngome mbĩrĩra-inĩ ndahoya ũtwaranage na niĩ nĩguo ndikagere njĩra ya rĩũrĩro njiguithie roho waku ũru ndeithia kũhutatĩra ũmũndũ wa thĩ njathĩkage nĩ kiugo gĩaku. Na nĩkĩo wĩtagwo arĩa marĩ muoyo tondũ ndĩ muoyo thikĩrĩria ndahoya ũtũre ũnyitĩte guoko tha ciaku itũre igũrũ rĩakwa tondũ thĩ ona korwo no ĩnjagĩrĩre ndĩna mandiĩ mĩtũra mũno. Manyũmba manene ngĩa ndũru cia mbũri na ng'ombe indo ciothe njega cionekage gwakwa Ngai ũtarĩ o ndiganĩire oere thũire gũti
marĩho kĩndathimĩre wĩra wa moko makwa ndeithĩke na ngũtungatĩre. Mothe ndagũthaitha tũra ũndireire gĩthithi ũnjehererie thũ cia gĩkeno gĩakwa mũtũrĩre wakwa ũgacĩre na mũthĩ waku wa kwĩrĩria wakĩa ũgacaĩra ngoro yakwa nĩ tondũ ndianaga kaũndũ ndaneka Ngai wakwa gagĩgũkenia. Asante sana Muigai wa Njoroge riburu thaka muno makire rwicine ruru rwega Ngai mũrĩithi atena gumuthenya wa ũru ũngĩgakinya Ngai ũgacaĩra muoyo wakwa gĩtũmi ndianaga kaũndũ kega ndaneka mbere yaku gagĩgũkenia. Muthenya wa mĩrimũ ũngĩgakinya, muthenya wa kũninwo ũngĩgakinya, muthenya ũrĩa thũ citũ irũgamaga mbere yaku nĩ mũcukani akarũgama mbere yaku nĩ maũndũ marĩa moru twĩkĩte akĩenda tu ũtũherithie, muthenya ũcio wa ũru ũngĩgakinya ũgacaĩra mĩoyo itũ gĩtũmi Ngai gĩtũmi ithe witũ tũtianaga gwĩka kaũndũ kana gũkenia. Na tondũ ithuĩ nĩtwetĩkĩrire gũtuĩka arũru rwaku nawe ũgĩtĩkĩra gũtũrĩithia tũrĩithagio kũrĩa kwega tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yashua Mesia. Riburu thaka muno makĩrĩre gũsikĩrĩria wega ciarĩte wega thaa 10 na ndagĩka 22. Amen, amen, amen. Tukĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩtũrahoya wega wa Mwathani ũtuĩke wa gũtwarana na o ũmwe witũ. Nĩtũrahoya rũcinĩ rwega wendo wake ũtwarane na ithuĩ, ona tha ciake tũrahoya ituĩke cia gũkorwo igĩtwarana na ithuĩ. Tukariirikanio kĩroko kĩega arĩa maikaraga mehokete Ngai makoragwo mahana o ta kĩrĩma gĩa Zayuni. Rũcinĩ rwega tukaririkanio ona ngoro citũ ona maũndũ maitũ tukahoya Mwathani amathiũrũrũkĩrie o ta ũrĩa athiũrũrũkĩirie kĩrĩma kĩa athiũrũrũkĩirie kũrĩa itũũra rĩa Jerusalemu, kĩrĩthiũrũrũkĩria wega na irĩma kũrĩa irĩma cia Zayuni, irĩma itangĩenyenyeka. Arotũthiũrũrũkĩria na wendo wake ũrĩa ũtangĩenyenyeka, arotũthiũrũrũkĩria na hinya wake ũrĩa ũtangĩinainio, ona ũrĩa ũtangĩhotwo kĩroko kĩa ũmũthĩ. Twarana na Mwathani, reke Ngai atuĩke kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa othe makoragwo mathiũrũrũkĩirio nĩ Mwathani nĩ mahotaga kuona rũciũ rũngĩ. Arĩa mathiũrũrũkĩirio nĩ Mwathani nĩ mahotaga gũkinyũkia ikinya rĩngĩ. Arĩa mathiũrũrũkĩirio nĩ Ngai kana mena presence ya Ngai mũtũũrĩre-inĩ wao, maũndũ mao mothe nĩ makoragwo marĩ mahoreru, maũndũ mao nĩ makoragwo maumĩtwo thutha nĩ thayũ na kũgitĩrwo na kũhithwo. Ithuĩ rũcinĩ rwega Ngai arotwarana na ithuĩ, Ngai arokorwo arĩ wa gũkorwo agĩtũnyita guoko atĩ irĩma ici citinainaga ona hanini, wendo wa Ngai ndũinainaga. Na tauga rũcinĩ rwega ithuĩ tũtingĩhota gũkorwo tũgĩka atĩa kana atĩa tũtarĩ nake. Nĩ ũndũ wa kĩambĩrĩria kĩerũ Mwathani atũhete mũthenya wa ũmũthĩ, tũgacokia ngatho. Mĩbango atũbangĩire kiumia gĩkĩ tũgacokia ngatho nĩ ũndũ waku we mũthikĩrĩria witũ. Ngai arogwĩka wega marĩa ũtanahota kũhingia kiumia kĩu kĩahĩtũka, Ngai nĩ akũhete ihinda rĩngĩ. Aratwĩra ũmũthĩ nĩ Ngai witũ na nĩ Ngai kĩhoti, na aratwĩra nĩ agũtũtongoria njĩra ĩrĩa tũrathiĩ, nĩ agũtũtongoria, agĩtũtongoragia na agĩtũmũrĩkagĩra njĩra citũ nĩgetha challenges tũngĩcemania nacio tũhote kũrũgama rĩngĩ, maũndũ maritũ tũngĩcemania namo tũhote kũrũa nĩ ũndũ arĩ mwena witũ, maũndũ tũngĩrwo tũhote kũririkana atĩrĩrĩ, macio timo mena bata na macio timo mena kiugo kĩa mũico, kana macio timo marĩ na mũgambo ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũno makĩria, tondũ kũrĩ ũrĩa waragia na maũndũ makahanĩka, kũrĩ ũrĩa ugaga na riboti igacenjia, na nĩ ũrĩa watwarahũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kũrĩ ũrĩa ugaga nĩ kũgĩa na gũkagĩa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũyũ nĩwe tũkwĩhoka na ciĩranĩro ciake nĩcio tũgũtwarana nacio na nĩcio tũkwenda cituĩke cia gũikara hakuhĩ na ithuĩ, ciĩranĩro iria ciama. Ũyũ tũhonoketie mũthenya wa ũmũthĩ, ũyũ tũhete mawĩra, agatũhe mĩciĩ na agatũhe nginya arata, agatũhe nginya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na agatũhe ha kwĩigĩrĩra. Ũyũ nĩwe tũkwenda kwĩhoka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Amen. Amen and amen.
and amen. Rucindite wega thaa 10:26 tuthii mbere-ini ya Ngai na mahoya tunengirane kiumia giki tunengirane muthenya wa umuthi amu ithuĩ na hinya witũ ri tutingihota kwirora tutingihota kwiyongerera oro gwatagatha kamwe gukenari ni arĩa mehokaga na makehocia harĩ Ngai. Twitikie na tuhoe. Muthamaki wa thamaki, Ngai mwega, Ngai muigua tha, we otuire tũrĩa tũraga, muthamaki wa arĩa marĩ muoyo, mahinda mangĩ rũciinĩ rũrũ rwega twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku na ũthingu waku Baba. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũmenyerera muthamaki mwega, o kuma rĩrĩa Mwathani tuokire thĩ ĩno Baba, ũtũrĩte wĩ mũrĩithi mwega, we nĩwe wanagiria mũraika wa gĩkuũ acemanie na ithuĩ, we nĩwe wanagiria maũndũ marĩa moru Mwathani mahanĩkaga matũhanĩkĩre, we nĩwe ũkoragwo menyereire mioyo itu itha wa kĩgongona gĩtheru. Nĩ twagũcokeria ngatho yawe witũ, nĩ twauga nĩ wega rũciinĩ rũrũ rwega, nĩ twoiga rĩtwa rĩaku rĩambarare, rĩtwa rĩaku rĩgocwo, rĩtwa rĩaku rĩtũgĩre. Rĩu muthamaki mwega yawe, we ũtũire tũrĩa ũtũraga, nĩ tuoka mbere yaku muthamaki mwega tũgĩgũthaitha na tũgĩkũhoya mũno Baba, wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ Mwathani. Hinya witũ no mũnini, ũmenyo witũ no mũnini muthamaki mwega, twĩhocia tha-inĩ ciaku Baba, ĩtĩkĩra gũtũmũrĩkĩra makinya maitũ Baba, ĩtĩkĩra wega waku tũtongorie muthamaki mwega. Tũngĩgĩtongoria Baba rĩ, ithuĩ no twĩtongoririe kũrĩa mũthiro-inĩ muthamaki mwega, twagĩgũthaitha yawe mwega, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ciana citũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Namo maũndũ marĩa moru tũngĩkorwo tũbangĩrwo nĩ ũrĩa mũcukani, nĩ twamakanja rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na kuona we nĩ ũmenyaga kũndũ guothe Baba, we nĩ ũthikagĩrĩria kũndũ guothe, na we ũkoragwo kũndũ guothe hĩndĩ ciothe. Twagĩgũthaitha mũno yawe, ũngĩkaigua Mwathani tũgĩcirĩrwo ũru, ithe witũ ndũkanakinyanĩrie ũru ũcio. Twagũthaitha Ngai mwega, ũngĩkaigua Mwathani tũgĩcirĩrwo maũndũ marĩa matagĩrĩire, maũndũ macio matikanakinyanĩre, na githĩ kiugo gĩaku gĩtheru gĩtiugĩte Baba atĩ gũtirĩ mũguo wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ ritũ Mwathani ũkagacĩra. Twagũthaitha muthamaki mwega, twarana hamwe na ithuĩ. Twagũthaitha Ngai witũ, tũhe kĩrathimo gĩaku, tũtengerie Mwathani, ũtũkinyie harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ Baba witũ. Rũciinĩ rũrũ rwega nĩ kwĩna andũ marathikĩrĩria, angĩ meta nda-inĩ cia thibitarĩ. Ngai witũ, Ngai wa ma na Ngai we ũtũire tũrĩa ũtũraga, ithe witũ we wacokagia mahĩndĩ momũ ũkamacokia na ũkamahe muoyo. Twagũthaitha na twagũkaĩra nĩ tondũ wa andũ aya maratũthikĩrĩria me thibitarĩ-inĩ, nĩ tondũ wa andũ aya maratũthikĩrĩria marĩ arwaru, nĩ tondũ wa andũ aya manyuaga ndawa na nĩ metĩkĩrire mũrimũ ũcio nĩguo wa ũitha wa kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩna hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩhonanagia, rĩtwa rĩaku Baba gũtirĩ mũndũ ũngĩhota Mwathani kana mũndũ ũngĩũrĩra rĩtwa-inĩ rĩaku na age kuona ũteithio. Twagũgũthaitha Baba, ĩtĩkĩra kũmahonia aya nao makinyĩte mũico nĩ ũndũ wa maũndũ na iũndũ itha wa kĩgongona gĩtheru. Ngoro ciao ikaritũha mũno makĩria Baba witũ, we nowe hinya witũ Mwathani, we nowe ũteithio witũ itha wa kĩgongona gĩtheru. Ithuĩ tũtingĩhota gwĩteithia Baba, ĩtĩkĩra kũinamũra ngoro yothe ĩ rungu rwa mũgambo wakwa ĩkinyĩte mũico. Arĩa maratũthikĩrĩria matirĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ithe witũ we nĩwe ũheanaga, tũhe mũgate witũ wa o mũthenya muthamaki mwega, marathime na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Baba witũ. Na wona weka ũguo ngumo ngatho na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Nĩ kũrĩ na angĩ maratũthikĩrĩria Ngai matarĩ na thayũ, ithe witũ nũngĩgũtungata nũngĩkũgoca atarĩ na thayũ muthamaki mwega, gĩtĩkĩra kũmahe thayũ ũrĩa wa Mwathani. Na wona weka ũguo ngumo na ngatho irogũcokerera bamĩrĩ iria itarĩ na thayũ rũciinĩ rũrũ rwega, ciothe twacirehe moko-inĩ maku. Arĩa maretha kĩhoto maitho-inĩ maku Ngai, othe Baba twamaneana na kũrĩ itha wa kĩgongona gĩtheru. We ũtũire ta ũrĩa ũtũraga Baba witũ, twĩke maũndũ ma magegania Ngai. Kiumia gĩkĩ tũrathime Ngai, kiumia gĩkĩ tũhe gwĩtĩkĩrĩka Baba, kiumia gĩkĩ tũhe mũcamo muthamaki mwega, kiumia gĩkĩ tũtegũrĩre mĩtego Baba ĩrĩa tũngĩkorwo tũtegeirwo nĩ ũrĩa mũcukani Ngai witũ. Na wona weka ũguo Ngai, tũgũtũra twambararĩtie rĩtwa rĩaku, ithuĩ twehocia na kũrĩ we Ngai, amu tũtirĩ Ngai ũngĩ Baba, tũtirĩ Ngai tũngĩtanio nake tiga we Mwathani. Na kuona tũtirĩ twarongoria Ngai cia mĩhianano Ngai rĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩkorwo warega gũtũigua Ngai rĩ, ĩkorwo warega Mwathani gũtũthikĩrĩria rĩ, nĩkũ tũngĩthiĩ Baba? Kuona twagwĩtĩkĩrĩte tũtakũĩ muthamaki mwega,
tuigwira tha rucino ruru rwega kuona ithe witu mwathani twacagurire mwena waku Ngai ni undu wa maundu maria mwathani wekeire mababa maitu twaguthaitha itikira wega waku Ngai utukinyira itha wa kigongona githeru giturathime Ngai gituhe favor muthamaki mwega gituhe mucamo muthamaki mwega gituwe tutengerie muthamaki mwega o haria kirathimo gitu mwathani kiri neguo miguo yothe ya bara iria ingikorwo erekereirio ni uria mucukani ni twamiagithia hinya o thiini-ini waku muthamaki mwega na wa muruguo Mesia Yashua twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Nekerea kuya maondo ne makitie Murutere waku wa wera ukangegia Na mativero Otire undu munene gugukira Otire we inyokerete inya waku Urogocwo Ngai Ithe witũ ũrĩ igũrũ wega waku wekereka gĩcicio na maĩ Ingĩwĩkĩra gĩcicio ndĩrorage nakuo Nĩ wega mũingĩ ũtugio na ũgitĩri mahinda mothe Mawega maku nĩ maingĩ matiĩtarĩka Urogocwo Ngai watũmire kũgĩe mũthenya na ũtukũ kũgĩe ũtiganu nĩguo ngarutaga wĩra na ngahurũka ũyũ nĩ wendo wabota ngĩtarĩrĩka tondũ nĩ mũingĩ kuma onogo-cinĩ ciaku ũrogocwo ũrokumio Ngai Ithe witũ ũrĩ igũrũ wega waku wekĩrĩka gĩcicio na maĩ ingĩwĩkĩra gĩcicio ndĩrorage nakuo nĩ wega mũingĩ ũtugio na ũgitĩri mahinda mothe mawega maku nĩ maingĩ matiĩtarĩka ũrogocwo Ngai Wendo mũingĩ nĩguo ndikaobanĩrio ndĩragũkĩra nabokanjara ũrawe na wendo mũingĩ nĩguo thiĩ ngethere kĩndũ gĩa kũrĩa ũrogocwo Ngai Ithe witũ ũrĩ igũrũ wega waku wekĩrĩka gĩcicio na maĩ ingĩwĩkĩra gĩcicio ndĩrorage nakuo nĩ wega mũingĩ ũtugio na ũgitĩri mahinda mothe mawega maku nĩ maingĩ matiĩtarĩka ũrogocwo Ngai mĩhũmũ yakwa korwo wanjĩrire kũrĩaga ingĩrĩana kĩ na indo ciothe nĩ ciaku Jehova thengio nĩ tondũ ndiumagara kĩũndũ kokoragwo na niĩ ati mũtugo gũthiĩ na kũndũka ũrogocwo Ngai Ithe witũ ũrĩ igũrũ wega waku wekĩrĩka gĩcicio na maĩ ingĩwĩkĩra gĩcicio ndĩrorage nakuo nĩ wega mũingĩ ũtugio na ũgitĩri mahinda mothe mawega maku nĩ maingĩ matiĩtarĩka ũrogocwo Ngai
Urogocungai Idemito Urolega wakuwekereka gesisio na mae Ingewekera gesisio nderora genda kuo Niwega mwige Otugirona ugiteri maida mothe Mawega makune maige matietareka Urogocungai Asanti sana reborda kamuna makiria ithe vitu by Dennis Mutara rugutukinyire bega ciandite bega thaa 10:30 na 6 harushini ruru rwega twaingira hingo-ini ciake na ngatho koro wega waku wekirika gicicio-ini tungiwikira twirorage naguo o muthenya urogocwo Ngai urwambarara muno makiria we otwire turi oturaga we watuiguira tha na waroka gutunengereria mihumo yaku ritwa riaku rirwambarara muno makiria we oturite ogirite gikuo gicamania na ithui ritwa riaku rirogocwo muno makiria we otwire mwathani utuhete gia kuria na gia kunyua ritwa riaku rirogocwo we otuheaga mbeca mwathani tukariha manyumba we otuheaga manyumba tugaikara we otuheaga mbeca tukariha ngari we otuhete ngari cia gutwarithia ritwa riaku Ngai rirogocwo ithe witu ritwa riaku rirwambarara muno makiria Dennis Mutara thaa 10:37 geteka wakarura mwari wanyu tu tuthite na mbere o wega tugithererũka rũcinĩ rũrũ Monday ya muthia mweri uyu wa September reke tuge nikiama kuona Monday cituonete ino eri Monday ya gatano mweri uyu kuona ya muthenya wa umuthi kuria mwetwonire nayo ya tariki 1 agi ya tariki 8 agi ya tariki 15 na kuria twonire nayo ya last week ya tariki 22 no matire na ithuĩ muthenya wa umuthi niki kiaga twekete kana niki tuhakanite nakio gutire canotha cia mwathani na muthenya wa umuthi tugakiririkanio ati no utwaririe kuria gwa 2289 no utume ndumiriri yaku na makiria no uthie na mbere na gukigeithia murata waku ukimwendithagiria muthenya mwega kana kiumia gia kirathimo iturorete na tukaririkanio mundu gwitwo Jusufu na maundu maria mothe agereire irima abatire mikuru aikurukire maundu acemanirie namo maritu muturire-ini wake no mwathani ni atwikire wa kwionania mwiso wa uhoro ona muthenya wa umuthi ihinda ria kinya Ngai ni wa kwionania maundu-ini maku thiini wa kuhinyiririka gwaku kugirika gwaku thiini wa guconorwa gwaku thiini wa kuigirirwo igenyo gwaku Ngai ni wa gutuma muthenya umwe kurigia na akindu gigwitwo kwionania na gutwike muthenya wa kuonania ati Ngai ni akoretwo nawe rugendo-ini rwaku ruothe koguo korwo na gwitikia na korwo na kumiriria na korwo na kumenya atiriri ati uria wari na Jusufu ihinda-ini riu riothe kuma riria ambiriirie kurota nginyagia ihinda riria agitwikire wa kumwambararia nowe wikuo muthenya wa umuthi koguo eterera na wone Ngai thiini wa kuhinyiririka gwaku maundu-ini mothe maria ungikorwo gicemania namo rugama na kiugo giake rugama na ciaraniro ciake ndukanareke ona hanini utwike wa kuhinyiririka kana ati murata witu ogwito Michael Njogu wa kuria kivire gwikirinyaga ona murata witu sister Jamuma Ngai akurathime ni warahukite kiroko kia umuthi Mugristi original tida wega korona muthenya wa kirathimo muri na kanyi dancer ona mundu gwito Karoki mushufi wa kuria gathambi Ngai aromwika wega na mukorona Monday iyo ni irathimo cia Ngai na makiria thayo wake urotwika wa gukuigana mwina Helen Ma Ignatius mwarimu Jagan tumukumie Yesu Kristo tumukumie mahinda mothe oh yes ndagika-ini ino tukithiana mbere guthoma ndumiriri ciaku kuria mwena wa Facebook kuria mwena wa 22989 rodumwe kuria mwena wa YouTube ya Inoro FM jitikire tu thimu igire tu ona kana ithatu twarahure andu eri tu kana atatu ithaini riri ria mbere ni warahukire wega mona witu ni wihariirie guthi wira namba itu ya thimu iri gukorwo kihuthira muthenya wa umuthi ni 072200 720 ona kana kuria wa 0735989989 gukorogia mukirathi muigire ona kana ithatu tu cia kwarahura na thegio uguo kuria mwena wa Facebook no tuguthi na mbere na kwamukira ndumiriri yaku mundu gwitwo gitawa Almagogo na gaceri gake muranjira mwe mitambo-ini arahura wa Kang'ara OGW na Ruth wa Ebenezer etagwo Makene kuria mwena wa Baricho arahura Bishop Mwangi wa Hallelujah na Dr. wa Kang'ara etagwo Kanyi the Dancer
Amen and amen wakarura urathimwo ni mahoya mega me muoyo mzee Mwangi Jogo tukiga amen and amen. Arahura Dr. James Kangara na Jerome Kombozi etagwo Sister Jamuma, blessed new week to you from Pastor Isaac Mwangi kuma kanda wa KAG tayari moro gutia bakangara etagwo tuni wa TikTok ashini amwe are marahukite na magathi nabre na gutwandikira na SMS ite ya 22989 asante sana tugithie na mbere na gugicokeria Ngai ngatho ni undu wa kuririkana maundu mamwe maria mega atwikire muturire-ini tukiambararagia ritwa riake twarororia Ngai atwikire na twarororia koretwa ari mwena witu taru ni ndona murata wi haha arakiuga nie ni mwathani wa jahura nie ni mwathani wa jigwira tha agetwo Esther Karaja wa gwa Kairo thengio muno murata mwena kimotho wa lefty odu mwena Nancy na Francis Gashira Ngai amuonekanire muri na Rachel Jenga kuma Korea Iraki Baghdad atugayikena ni undu wa we githua koine wa kamashire muri na Njoroge Kaimenyi makanika wa higura wira haria jua kari thikari ndukimere mageithike othe. Oh yes, thimu igire ithatu cia kuhingura tavarira muno makiria ithaini riri iria bere Good morning Inoro. Hello Sido. Kwega Roshine, how are you? More than fine. Nawanyete. Oyo haha mwana witu. Adi ndio ndio jana shirku mara moja na ngofu. Nakaja mgo wabidi nyokire. Tege kama ni hauna mtu mutumia twitaga mutumia murata uri twitaga tagale nyari gari. Wakamano. Yano akamano nyari gari gwaje wako yako inde. Papa na mkuu amurugo oga matinyo kana amurugo. Asante. Okay. Thank you so much. Thimu igire ithatu twarahurana. Good morning Inoro. Haya 0722200720. Good morning Inoro. Hello Inoro. Good morning. Good morning Wakaruna. Tofauti kama kumasubukia. Kadi mara hore. Ndia wewe na rabwa shuka mama ya right pia. Ndia hore mundu wetu mokaje una studaoni. Mundu wetu zakaya wa subukia. Akona bositi kanyaro mwana wa turayo na maikara metambo. Asante sana. Thimu ya muthia ya kwarahurana icigito gucia wana cihanda wega thaa 11. Good morning Inoro. Turiega muno. Vida kuma subukia ule kitu wacha wa maritu na mata vitu subukia ni nani na wapi sio kitu kaza bora ngare ndio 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 mmoja kuma subukia ni tarajio. Asante sana. Thank you so much. God bless you. Ario the mighty kira gutuhurira thimu ithaini ria keri ria thaa 11 no tuguthinabe na kuuka kana hihi ni umire nyumba kana hihi urio nyumba samithua wa thengi muno wakamwangi uranjira atiriri uratuthikiririe wega ta wega mugithikure mwena wa Machakos mwena mundu gwitwo Phineas ni Phineas. Yes, Phineas thengi muno makiria murathimwo muno makiria gona mundu gwitwo Moses Njane ona kirajire mitambo-ini. Asante sana na no tuguthie na mbere na kurora message yako tauria iragitukinyira ta yakuma Maken wa Varisho. Asante sana mutheki wa Kiajata Roshine rwega ona wega sheri we kurenya hururu ugitinde wega no gakiuga Ngai ni akoretwo ari nawe na ni urenda gucokia ngatho ni undu wa mweri ucio wothe wa kenda. David Kiaria wa Subukia tugacokia ngatho na gukorwo kinyitana na ithwe o muthenya o rushine Ngai witu arogwika wega na arokuririkana wa mahoya-ini maku. Ngai arokuigwa na Ngai arogucokeria. Amen. Amen and amen. Nere ciarite wega thaa 10 na dakika 45 twambe tuikirie ni tugucoka tacokererie no mbere diary tutimenyithie mathaa Thaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitu oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM.
Nyobote tekere makere na hinya na duda dono edenyerete koigwata ikikade niye huroke no nige done konyita Nyobote tekere makere na hinya na duda dono edenyerete koigwata ikikade niye huroke no nige done konyita no haya Eterona Jesu no ajetenere Ekiarone Ayebele Ene moko Najera Hayala shobere Eterona Jesu Ono ajetenere No kinyate kiarone Namo Najera Alera Hana Shobere Edirona Jesu No adetere Quiero Aebe Namoko Jowe Jesu akwano ajeterele ahuro kiemade na mode made na aje yawe motoya wehe inya etomini ene jowe Jesu akwano ajeterele ahuro na aje ewe moto Eterona Jesu no aje tele Namoko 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 Jesu
Nasembe Inua sauti sema Ale kilele Namuona Yesu Anafanya nini Ananisubiri Nami nifanye nini Malize salama Nikumbatie kwa mikono yake Nasembe Asante sana Reboro Thakamuno Makeria Reboro Wegamuno Makeria Dr. Sarah K Rugutukinyire wega ciandite wega thaa 10 na dakika 50 na ithatu uguo nikuga citigirite dakika 7 tu cihande wega thaa 11 rucini tugithereruka rito riakwa rwa karuro wanyu tu tugithereruka ni Monday geto Wanjiru wa Fausto. Thank you so much ni undu wa gututhikiriria na makeria atugithie na mbere na kwambararia rito aria Ngai haria eri atatu magomanite ni undu wa kiugo giake Ngai ni akoragwo ho haria eri atatu mokite hamwe nigetha mahujie wega wa Ngai ni akoragwo ho koguo tugithie na mbere na kuhujia uhoro wa Ngai na tugithie na mbere na kuhoya mwathani atwarane na ithue tukamenya ithue Ngai ni arikitie kuigua na Ngai ni agutucokeria tondu ndaugaga o kuga tu aca augaga na ageka na ni undu wa undu ucio tugakiuga ni na amina ati mwathani jigua na ujitike ni gukorwo nie ni ndiragubatara ni mani turabatara Ngai ni turabatara tha ciake ni turabatara atunyite guoko ni turabatara aturirikane kuri aria rwaru gatagati-ini gaitu kuri aria marahoya kuhonokio thiini wa minyororo ya mathina ma besha kuri marahoya kuhonokio thiini wa minyororo ya rumena thiini wa micii kwaga thayo andu gukanirira Ngai witu aroturirikana na aroturirikana turita bururi nigetha hote gutuhonokia arata itu ahonokie families shitu na honokie ginyagia tongoria aitu thiini wa ritu riake akiongerera hinya ona we arokuongerera hinya akiongerera ucio ngi hinya ona we arokuongerera hinya wa guthie na mbere tondu Ngai atwirire kana Jesu Kristo atwiraga maundu maya no mareme mundu maundu maya no makorwo mari makurema na mari makiriga hari mundu no hari Ngai maundu mothe ni mahotekekaga ameni. Oh yes, ciugo thaka muno makeria ciugo njega na ciugo ciama ati maundu mothe hoka ni Ngai witu ri ni mahotekekaga. It is possible with our God. Rucini rwa muthenya wa umuthi thiini wa dakika ici 5 Ngai arondeithia nigetha ngoro ngienda njuge uria ngwenda kuga ni tondu hari kimandiko nyendete muno makeria hari mandiko ndirecuranagia muno makeria ona hari mandiko ndana mahunjie muno makeria orogwata handu haha mundu wothe unjui ni weti mandiko maya ni ndimendete kuna maria maugaga ati ritu ria ithe witu ni nyumba ndaya njake muthiringo kuri andu aria atheru kuri andu aria athingu moragira na makahonoka. In the book of Proverbs 18 verse 10 yaragia uhoro wigie ritwa ria Ngai yaragia uhoro wigie ritwa ria Ngai. Ni ndĩrenda ciugo thaka muno makeria iria ngukorwo ngĩingira thĩinĩ wa topic ya muthenya wa umuthi amu ndĩrenda kwaria uhoro wigie ritwa ria Ngai, ritwa ria Ngai witu thĩinĩ wa Exodus. Biblia yugaga ati ndukanagwete ritwa ria Ngai na itheru. Ritwa ria Ngai ni ririku? Ni kiuria mundu angijuria kana kiuria tungiurania unjurie tukiuria ritwa ria Ngai ni Ngai. No gatagati ka maritwa maingi muno maria Ngai etagwo, Ngai ni ritwa ria kerimwe. Gatagati ka maritwa maingi muno makiria Ngai witu ekuri iguru etagwo, Ngai ni ritwa riake ni tondu ni mugai. Ni etagwo Elohim, ni etagwo El Shaddai, ni etagwo Adonai, ni etagwo El Elyon, ni etagwo El Roy, ni etagwo Jire, ni etagwo Nisi, ni etagwo Shalom, ni etagwo Shama, ni etagwo Alpha na Omega, ni etagwo Kings of Kings. Macio mothe ni ithuĩ tumuhete kuringana na uria natwikira. Ritwa ria ithe witu rirogocwo tatwarana nani muthenya wa umuthi amu umuthi twikirathi ndiwe kana hihi ni tukurikia maritwa macio mothe ndagweta ni make no ni ithuĩ tumuhete. Ibrahimu amwitire Jire, Ngai uria uheanaga, uguo niguo atarie. Etagwo Ngai Shalom, thayu, uguo niguo etagwo. Tumwitaga Alpha na Omega, kiambiriria na kirikiriro, amu uguo niguo atarie. Tumwitaga Ngai amu ni mugai. No riri weraria kaiga atiriri, ndukanagwete ritwa riakwa na itheru. Aha, nituke hari nie umuthi uyu njitagwo wa karura wa nyutu.
macio nimo marito mare ndahirwo ni aciari akwa maitu wa gethi na nyutu thengi muno makiria no riri ngikura ni ndetagwo Kamiri riari nickname ungienjitire Kamiri ni ngietikire ndirenda kwari horo wa ritwa umuthi uyu ngithi thukuru kuria mwana wakwa thomeraga njito nyina wa John ni njitikaga ingithi gatagati-ini kando ingi njigwe tanjitira mutangathi ucio no ndihure tondu no gukorwo ni ndiretwo miaka 6 he kundu ndari radio ndetaga Wakarush the super girl nini ndehete ritwa riu ritwa ritho rirogocwo ni macio mothe ni makoragwo marito makwa ciana ciaku ingitwa kunjita ingitita mam na no njitike tondu riu nirio ritwa riakwa kwa ihinda-ini riu gwakwa hihi mundu uria unyendete angijita babe no njitike tondu hihi nirio ritwa riakwa ihinda-ini riu twinake ritwa ritho witu rirogocwo umuthi gwenda kwari uhoro wigie ritwa ria Ngai witu riri turerwa atiriri ni nyumba ndaya ati wona wateng'erera ritwa riu ni kuhonoka honokaga thiini wa Aroma 10:13 yugaga atiriri na mundu wothe witaga ritwa riake ni ahonokaga ritwa riake ni ririku ritwa ritho witu rirogocwo aha ni kwenda ka research kanini na ndajigo kwira marito macio mothe ni make Ngai ni ritwa riake God is his name na tukitwa hindi atwathomaga tukirwa atiriri watu kugweta ritwa ria Ngai Ngai uri mumbi wa iguru na thi etagwo God tukirwa wandika God in capital letters uramaanisha Ngai wa mumbi wa iguru orogwata thi no wandika God in small letters uramaanisha Ngai cia mihianano no wagweta God ndungimenyeka kana uragweta God ya small letter kana ya capital letter ritwa riake ni ririku thiini wa Exodus 3 muhari wa 14 araiga nie I am whom I am thiini wa Exodus na nigwenda tuthome thiini wa Exodus 3 muhari wa 14 ginyagia 15 nake Ngai akimwira atiriri nie uria we uguo akimera etagwo nie ritwa ritho witu rirogocwo undu ucio ngitaurwo ritwa I am whom I am rigitaurwo rituikaga Yahweh ritwa ritho witu rirogocwo ungitwiria na thomi na aria mathite Google-ini na aria mekaga research maigaga I am whom I am rigitaurwo wega na Kihibrania ni kuga Yahweh na riri ritwa ria Yahweh ri ritiagwetagwo oro uguo thiini wa in Hebrew maugaga ati nirionekanaga ri very sacred ritiagwetagwo o riu ona kana na njira ya itheru ritwa riu Yahweh ndujitikirite mbe turugie itha na Ngai endari ni ngucoka haha ritwa nigetha riri tutaukwo wega nigetha tuurie atiriri niki ritwa ria Ngai ucio mumbi wa iguru na thiri tagwetagwo na itheru riu rigwetagwo na itheru na gutiri ndu guthiaga he has a name ni thaa 11 tabe turugie itha uramenyithio Inoro FM haha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe niguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*281# Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe watamire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamaconora nĩo maigagĩria mabataro mao we makĩria we niguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*281# niguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*280#
niguo kwamukira rwimbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kwa mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinda gũkũ no kore tũraria rĩ. Nĩkĩĩ gũtũma ndirikadi kamũkũnjita yo njikare ndute maoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ni mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinashara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Maria Vavaleto, Ireonia Mokweo Kilasiaku, Irima Kiamoria, Waheana Dorone, Ifurahimu Awe Pietire, Owetare Konisi, Ireira Iroreako, Iremedera Yotani Wakwa, Yosia Kwasikewa, Wena Wale Unomono, Wena Eno Kodula Notani. Wamucenjeria rĩtũ kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra kĩnĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtũ Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgĩtarĩ konisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera yotani wakwa gũcia kwasikĩrwo mwena ũrĩa ũnomono wena eno kũndungano Ezekiel akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo augire itũũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova rĩkuo ũgĩtarĩ konisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera yotani wakwa gũcia kwasikĩrwo mwena ũrĩa ũnomono wena eno kũndungano Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wa Ai atũrire nduagĩrĩrwo ta yawe ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani ũgĩtarĩ konisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera yotani wakwa
one kugetaniwe ajirire mwana igakorone inya Jehova lo ibiriketie nawe owetare twani sabe iraero tani wapa sosia pasikiwa wena wale no mola wena no kodula no tano we twani sabe iraero tani wapa sosia pasikiwa wena wale no mola wena no kodula no Asante sana maretwa ni maige maria wanetwo ni ndungata ciaku riria wamonia tha ciaku no maretwa macio mothe wanetwo no maku Ngai wanetwo nisi maretwa ni maige Ngai wanaheo na ni mani maku Apostle Sammy K. A very good morning. Marito ni maingi Maria vavaneto Ireonia mukweo kidasi yaku Irima kia moria Waheana dorone Ifurahimu awe dietire. Asante marito macio mothe ni ma Ngai na twara muthingi na kuga ati ona Ngai ni ritwa riake tondu ni mugai no tugaire ugima wa mwega wa mwiri no tugaire mihomo yake no tugayagira utonga wake marito macio mothe ni make Elohim ni ritwa riake El Shaddai ni ritwa riake Adonai ni ritwa riake El Elyon ni ritwa riake El Roi ni ritwa riake Jiri ni ritwa riake Nisi Shalom Shama no tumwitaga Alpha na Omega no tumwitaga muthamaki wa thamaki macio mothe ni marito make na Samia ratwira atiriri muini ati marito ni maingi maria wanaheo na tikuga ti make na ndakurehe ndakwira atiriri umuthi ona kwi mundu witagwo muheshimiwa gatagati-ini ka mwingi kugikora muheshimiwa ri Kariuki wa Wairimu ugikorwo gatagati-ini gaitu ri ni tukuga Jamlek Kariuki wa Wairimu ni muheshimiwa iyo no title yaku ya muheshimiwa na no ugwitika but it is not your name rito muheshimiwa tiri yaku ndakwe muhano ndakwira atiriri umuthi uyu ni witagwo baba wa ng'ania ciru witu ni etagwo nyina wa Wangeci rito riu no riake ni agwitika no ni ari marito maria hiru ni aciari yake nake Ngai ni ari ritwa riria we mwenewe ye mwenyewe aheanire na nikira iga atiriri ndukanagwete ritwa riakwa na itheru ritwa riake ni ririku macio mangi mothe ni marito make ritwa riake ni ririku Yahweh is his name kuria thomi ungika uthuthuria wa ritwa Yahweh riugaga rigitaurwo ni kuga I am whom I am riria ahire Musa haria thiini wa Exodus 3:14 na nikio riga ritwa riakwa tiria kugwetwo na itheru na rio ritwa riri ritiagwetagwo na itheru na nikio rita oikaine muno makiria ni andu ingi tugaga hallelujah hallelujah ni tuwe ni kuga praise God ni kuga praise hallelujah ni kuga yawe ndio kana kirari kimuthi ni kiarituha no ni ngwenda tugithi mbere-ini yake maundu macio maremete gwikika riu thina ritwa riake tondu mundu wothe ungijita miri wa karura nyutu no amenye mundu ucio ni anjuwi kuna riu thi harie na ritwa riake umwire Yawe ni ndoka ugite tuguthaguthe ni ugutuhingurira ritwa riaku tiri itheru Yawe maundu macio maremete riu ni tuguthi na ritwa riake tondu thiini wa Aroma 10:13 ati mundu wothe ugwetaga ritwa riake for everyone who calls on his name will be saved ritwa ria ithe witu rirogocwo ritwa riake rwambarara marito ni maingi Ngai wanaheo no ithui ni tui ni uriritwa witagwo Yawe na uguo niguo kuri ritwa riaku rirokigocwo na riambarare muno nake mundu wothe ukuritengerera o toria Proverbs itirite ni akuhonokio Ngai wa muoyo rora rathima kiugo giake na ngwihoka ni wathoma kaundu ciandite wega 11 na dakika 13 ni ngetika wa karura mweri wa nyutu
Amen, amen, amen. Na nigeto Wanjiru wa Fausto nitugagicokia ngatho ndu marita maya mothe tuhetwo rutha rwa gwita marita maya mothe tuhetwo rutha rwa gukaira maritwa marina hinya. Asante sana. Ni matukaririkanio ni Emmanueli ni Ngai ukoragwo na ithuĩ mahinda mothe. Nitwarahukite rucini nituracokia ngatho ni undu wa mahoya, tugacokia ngatho ni undu wa kiugo, tugacokia ngatho ni undu wa kirathimo kia muoyo, maundu tutangihota kugura na besha, maundu tutangihota kuhakana nigetha tuamukire tiga otha cia mwathani. Na ni undu wa undu ucio reke tuge ni ma ithuĩ turi aria Ngai aririkanite na Ngai ecagũrĩire, ithuĩ turi aria Ngai abangite na ndarikanitie na ithuĩ kuri undu arenda na hari undu agubangĩire, hari undu arenda kinyanire. Ugo wihe hinya withagathage, arahuka wi mundu mukenu, arahuka wi mundu uramenya atiriri ati Jehova ni okaga akeheria marua mothe maria makoretwo ngoro-ini citu. Ni undu wa challenges tukoretwo nacio cia muturire, challenges tukoretwo nacio ni undu wa micii, ni undu wa economy uri ari hana, undu gutikiri mundu andu aingi muno ni maragikaya magikiuga economy ritikaire wega, kuri andu marakaya ihinda-ini riri mena challenges mawira-ini, ma challenges maige ona nginyagia ni undu wa ndwari, ni undu wa maundu magitiganite. No Ngai witu ari na uhoti, Ngai witu ari na ithuĩ turi ahotani na tuga ithuĩ turi overcomers thiini wa ritwa riake, kwirathagira maundu mega, kwirathagira maundu mena hinya magatuika magukinyanira. Ngai arokuhonia we urahoya kuhonie, Ngai arokuhonokia we urahoya akuhonokie muthenya mwega. Kuria SMS ya 22989 no tukurura no tuguthoma ona WhatsApp number itu ya 0722 200 yes, hatari na gaja. Na riu ciarite wega thaa 11 na dakika 15 tobe tumenyithio mathaa no tugucoka tucokererie ndugathi kuraya. Ririkana no tugukorwo tukiamukira thimu yaku kahinda gatari kuraya, na to uguo tu cikihanda wega thaa 11 na nuthu twina mutungatiri witu kuma kure kanitha wa CFF ya kuria mwena wa Ruiru okoro ndirahitia. Na koguo rucini ruru rwega maundu ni maigi muno makiria tukuhaririirie. Twambe tumenyithio mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiena mbere kwamukira memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Oh yes, ruciarite wega thaa 11 na dakika 13 twambe twamukire thimu yaku tumenyekana hihi ni warahukire kana hihi ni uthiete wira hari hothi ukiri rucini ruru rwega 0722000720 niyo namba ito ya thimu. Good morning Inoro. Wanjiru kwega rucini murata ni urokire wega ngeithio akarura uwe ndagithika muno mwana witu no bitagire na ya country basi igara hala patron mori dua kangana ari mwana wa Kirinyaga igakwa mwa mkosi twaja ina jabo amakutana no mori mojago nire bamaleta wa mugo ina gasari gake maigara hai no ina musi wotu kinotana. Asante, thank you so much. Good morning Inoro. Good morning Wanjiru. Good morning ndiragwa famko ukone na ndiragwa famko kumasa Kirinyaga amurathimo muno makiria muno ni kigo murathi na mbere gutuhe Ngai amurathime rikira twikira hinya rucini ruru rwa umuthe. Amen. Jarahore pato ndale tawe murithi wa ngara maina wa maguru na Peter Githina na gavana itwa ni mundu na mama Jubilee matithie thayo. Asante sana. Thank you so much. Tugithina bena kwa mukirathimo yaku ni warahukite. Good morning Inoro. Wakaruga na ciro Johi ni wakigogo-ini tetonyere Ngai akurathime wakaruga ni gutuhe maritwa maria twitaga Ngai mothe tondu niwe witu. Amen. Rathimo imuno reke ngwarahurire ndagitari murithi wa Kamarari hare mwena wa Kirinyaga mundu gwitwo Ndirangu wa Famkomu na ngojiri wa generation planetary hale sikuta othe nginya maina wa maguru ario haria mweki marahuke nginya panelo-ini na njari beba ni wa kihogo-ini. Asante sana, Ngai akurathime. 0722000720 arathi marathi na bena gutwandikira makagani marahukite ni ngatho muno makiria Ngai wa muyo aromurathima. Good morning Inoro. Siro. Morning too. Ndagithika muno makiria mwana witu wamuna kuma Kirinyaga ado kudara hore patu mujua kangara ni chairman Jubilee wa Kirinyaga
nikajugwaro wa mahadi kuri jambe getokeruki mundu kuzika wa ACK Church eto John Maina man ona baguzia marahuke no wa mwana. Thank you so much. Kuria mwena wa Facebook agoroge hituka na ndwiri kana atatu aria marajira already ni makinyete mwena ucio rucine ruru rwega twikuhe kanya ga gukorwo ukigeithania no kiarahura mundu ucio Isaac wani neve urajira oh hallelujah be blessed ukajira we mitambo-ini kuma kure mwena wa Kisii County Kimotho left urajira as usual de mitambo-ini mundu gwitwo Helen ma Ignatius ni ndakuona Samuel Maina ni ndakuona nawe urajira we kure mwena wa Outer Ring Road we mitambo-ini Anthony Gathogo ukajira mitambo-ini ni 22989 niyo SMS number mugeni wito wewe diaspora wewe jawaburi no corona challenge ukituma SMS but no wote gukorwo gituma na WhatsApp ite ya 0722200720. Thank you so much murata we haha witagwo Penina muthoni wa kuria ndugamano gia na kiumia kiega kiumia gia kirathimo mukira wake hoto kuma Kabathi William Kafugi wa kuria Mathira ona etheuri wa engineer nitwashokia gatho ni undu wa ndumiriri yaku ya wendo murata wito Lucy watu anashosho wendo we kure wa magana teto tugakwendithiria rucini rwega nidirona murata ogi haha rajira nie wajiro turi na agasheri gako negeta war magogo niturashokeria Ngai gatho ni undu wa kuririkanwo ni mamuri aririkane ona sister Jamuma wa kuria Kirinyaga Ngai arothi na mbere na gugwika wega murata muiro wa maguru we kuria Mwea Kiratina Dama wa Karatu tida wega David Kiarie wa Subukia tuko wengi sana niturona ginyagia Ben wa kuria mwena wa Nyahururu ona we Ngai arokuririkana mwina Reverend Johnson kama umaina wa AIPCA mukuru-ini Joroge Mtetezi kuria kia mutugo magaithie muno makiria gitawa Tarbo barikiwa sana na murata wiha witagwo John Ndongo Jueni asante kanyige ona edugitide wega Monday jega. Thank you so much. Maina wa maguru kaiga haigithiria aikaria Kasarani Hunters Santon maji mazuri jiru orogo kumweki no kajire mitambo-ini twethi muingi ithatu cia muthia nigetha tukuhe kanya kaiganu ga kugeithania itha-ini ria keri. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Haya. Dikana oceania gikaro athi uguo 0722200720 0735989989 niyo namba itu kana namba citu cia thimu. Good morning Inoro. Good morning. Good morning. Ehe. Turiega muno makiria. Arabi mrata. No Fatima Madeo kwa kile ikope hili. Ndara hokawega. Eda for curiosity ni kapa. Ana bluff soto dilate. Ito maona tito pasai. Okala ke hoto kapa this material makora mudanya moyo. Na nyumo kama dinawega. Amen. Thank you so much. Negatha cia mwanya. Thimu ingigire tukoro tukihiga ikerekaria mbere ria ngeithi tugicokereria tuko tugicokereria na mutungatiri witu wa muthinyi wa umuthi. Good morning Inoro. Good morning. Karibu sana. Ndio mkubwa kwa jeni Karatina. Yeye kama muri kama kijogo. Ndio utania pale primary. Na bitiko ndio primary aka wa Nyagali. Atije ganyu tutiga mkafune kuma kwa Karatina. Asanti twamukire ya muthia. Good morning Inoro. Good morning. Good morning. Good morning wakamano. Mwathani agoco. Amen. Gakena muno rucini rwega ni kumuigua ngiru na akaruga Ngai amurathime na mwike wega. Amen wakamano. Ende mwendete. Asante. Mukijara ule patron Dr. James Mureithi wa Kangara ICC Gidabiro na mutumia wake na ni Joel Kiwani amutumeire kire tole thomero haria Jesu makijira hau mena nyoksi. Dirago yake muigua hau kinya wa Joel kinya pita githe na dikara ule ruso atona na msemo ngijogo na mugathi thani othe na mama neria cia koitheri na maina wa maguru. Asante sana. Thank you. Thank you so much. Tuko tukinyia ngeithi citu cia kiroko hau mwihoko wakwa ati ni wakorwo wanyotoka kugeithia ucio murata waku na kumwarahura kwa ihinda riri ndaimireire gwaku na ni ngenaga niguo Ngai ndaimireire gwaku etagwo Ng'ethe Steve. Caution Records.
rwimbo ruria ndaiguire muthenya uria ngoro yakwa yainamite Ebeneza tumai turia ndanyuire muthenya uria ndangarĩire rũng'ũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa rĩandũirie ũkombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngari mũcamo mwega ũtacambicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga yacayagĩra nĩ ruo noho yokire kuonana na wendo waku ndacemanirie n'ũtugi waku rũcinĩ ngeriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyũnganirie tũcunjĩ ũkĩnyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga mũndũ werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ no reke njuge mũnyaka nĩ gai rĩakwa ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara we wanguiraga rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga wetĩkĩrire gũtambũrũkia mathagu no kĩhumbĩra ndũre njaraga gwaku ndwairio ngoro nĩ ironda na nguraro iria ndagurarĩirio imamo-inĩ ciarĩa tendi wĩ mũrigiti na mwohi wa matihangio nĩkĩo ndehĩka gũtũra ndĩ mũira waku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga
Asanti sana mundu wero-ini ni njira iriku atangikinyita no ithuĩ nĩ tũkenaga nĩ ũrĩa twoimereire gwaku amu gwaku gutiri na hathara gwaku nĩ kwega Ngai ithuĩ ona hatarĩ kwĩrĩrwo muoyo nĩ kaba gwaku ithuĩ ona hatarĩ kwĩrĩrwo maũndũ maingĩ tũcagũrĩte gũikara nja-inĩ ciaku etagwo Ng'ethe Steve agĩtũkinyire wega ciendete wega thaa 11 na ndagĩka 28 nima tugithererũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkorwo tũgĩthiĩ harĩ Ngai gũkorwo tũgĩetha mabataro maitũ harĩ Mwathani tugire nĩ kĩrathimo ũkĩhoya atĩ Mwathani igua ihoya rĩakwa thikĩrĩria gũkaya gwakwa gũkorwo na wetereri nĩ kĩrathimo Ngai nĩ mũnene na Ngai nĩ mwega mahinda marĩ mothe reke twĩtĩagĩre rĩtwa rĩrĩ rĩrĩ na hinya reke tũkenagĩrĩre rĩtwa rĩrĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ ma magegania kũringa ciama twanona Ngai akĩringa ciama anaringa ciama nyingĩ mũno makĩria ona ũmũthĩ no arathiĩ na mbere na gũtũringĩra ciama nĩ gũkorwo wendo wake nĩ mũnene harĩ o ũmwe witũ kuma o kĩambĩrĩria-inĩ nginyagia kĩrĩkĩro ameni thengiũ mũno na tutanarora SMS yaku reke tuone no show igirete na WhatsApp mũndũ gwĩtwo Penina Muthoni wa Ndũgamano onawe Pastor Gatifa asanti sana nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ũrĩkĩtie gũtũma ona mũndũ gwĩtwo Mũirũ wa Mĩgũrũ wĩkora mwe Kirati na nitwakena na twacokia ngatho thengiũ mũno kanitha wa PCEA Baraka Church kũrĩa Thika mũtongoretio nĩ Moses Thomi na Miremombi Ngai aromwĩka wega San Nixon Mbũrũ wa Ndũgire ithania kũrĩa Kindaruma na mwarimũ Gĩtero wa Ndaiga na Nyukie nitwacokia ngatho uwe na Monday njema oh yes rũciarĩte wega thaa 11 na ndagĩka 30 twambe tumenyithio mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM rũra mũkĩro memerekia wĩtũ mwe kwa mwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM_official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Mushi watu binotana Asante ndagĩka-inĩ no tũgũkorwo tũgĩetha mũtungatĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kuma kũrĩ mwena wa CFF ya Ruiru nĩwe tũgũkorwo tũgĩethana nake Reverend Joy Free kwa ihinda rĩrĩ Asante sana we mucamo utathiraga rĩmbũrũ thaka mũno makĩria rĩmbũrũ we Gacirũ wa GP Mũheani ũtairaga ngoro rwa tũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩetha mũtungatĩri mũthenya witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩtũrĩkĩtie kũmũnyitia good morning mũtungatĩri morning karibu sana gũkũ kwa Inoro asante sana ũgeithie Wanjirũ twĩ nake ũgeithie mũthikĩrĩria ũcoke ũtũhe kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku thengiũ mũno makĩria asante mũthikĩria wa Inoro FM ndakwĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na ndageithia andũ othe me hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno tondũ wa Ngai gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ mwerũ toma kwa njĩtagwo Bishop Geoffrey Kĩnothia njagia na kanitha wa CFF Christian Foundation Fellowship thĩinĩ wa itũũra rĩa Ruiru na nĩndakena nĩ tondũ wa kanya kau karĩa Ngai atũhete na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kwĩruta kiugo kĩnini mũno o ta ũrĩa ingĩenda ũmenye atĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa wiki
kiri kiambia kia wiki ni wega muno twambaniriria hamwe na Ngai tondu mundu angiambaniria na Ngai nituyoro wega muturire wake no wacenjia akigo kiria tuguthoma githine wa ibuku ria Mathayo 12 muraini wa 15 Mathayo 12 muraini wa 15 nigetha tuone ati nigetha mundu ahote gutwarana na Ngai ri ni maundu mariku Ngai endaga kuona thini wa mundu na tuyoga ati mundu agitwarana na Ngai muturire wake no wacenjia kwi maundu mekuoneka ona andu ni mekuona maundu marekika ona utamerite na Ngai ri ungitwarana nake urirutaga Ngai thini waku o turia ungitwarana na mundu urugaga mandathi urenungaga mandathi na andu ni mariugaga haiya koranunga mandathi haiya ungitwarana na mundu wira andu no nginya wigue morania ikai mundu uyu uranunga nyama tondu utaga bushiri ungitwarana na mundu urenungaga o mundu tondu rutwaranite na mundu ungitwarana na Ngai urenungaga o Ngai na andu ni marionaga wina Ngai thini waku tondu twaranite na Ngai hau nikio ngwenda wiki ino uthikirie maundu maya na wona wa mathikiriria ni meguguteithia muno tondu andu ni mekuona wiki ino wina ugaruruku munene Yesu Kristo ri ni tukuruta mufano nake riria ri guku thi na nikio kio kirauga ati thini wa Mathayo 12 muraini wa 15 nake Yesu amenya uguo akihera hau agithiira na wandu aingi makimurumirira na akimahonia othe reke tuzara bakobia muraini wa 15 twambie 14 ati no riri afarisayo makiuma hau magithiira ndudu mamenya uria mangihota kumuragithia turona ati haha Yesu ni abangirwo kiundu ni andu uria mangihota kumuraga na gutiare gitumi kia meke uguo undu uraturuta ati we urathikiriria uhoro wa andu gukubangira maundu uria megukunyarira na megugwika uru ndwambiriria ihinda oro riri turi wambiririe tene no ni kudipenda gatiriri muthikiriria ukwibiri ifuati agatarati-ini ka andu acio na andu aingi moragira andu makubangira kiundu nona mambirie gukuingirira na mabanga wikaga atia maandiko maratwira ati Yesu amenya uguo ni kumeherera amehereire riu thina uria uriho ni ati maundu mamwe maria marakora andu handu ha kumeherera we urenda kuma face head on na ni kuri maundu fati we mwenyewe wa mona ugie na kindu gitagwo kumeherera toria uyu ati Joseph niguo gwathire Joseph wabangirwo kiundu ni mutumia wa Potifari maandiko matitwiraga ati face undu ucio head on orire na maguru akiherera hali iyo na agithiira mundu wa Ngai we urathikiria ni ngoda ngwire ati maundu mamwe itikira kumeherera tiga kuyara na kugati tondu ni ndironire uria marenda kunjika ni nanie ni nguonana nao tondu na ni ndi mutumia ndi muthuri kana ndi mwanake itikira kumeherera na wona waherera maundu mamwe Ngai ni kuna wina ugi na ni kuna no wekinya ria yagiriire maandiko matwira ati afarisayo makiuma hau magithie ndudu mamenye uria mangihota kumuragithia uguo Yesu ni ona afarisai ni mebanga eno hoti wa kumaharagania tondu akiri mwana wa Ngai no maandiko marauga atiriri akimeherera agithiira wakeri nero muraini ucio wa 15 ati Yesu amenya uguo akihara hau agithiira na andu aingi makimurumirira na akimahonia wakeri andu matikagirie gwika uria we mwenyewe Ngai akubangire gwika na njira ingi ni kuga ati ndufati kuga ati ni wakua ngoro ni tondu wa undu wothe Mimi na andu anginya kanitha ukona mundu arari wa praise team mundu ngerari wa kwaya mundu ngerari muhunjia kana mundu nginya aratongoragia kanitha ukona andu mebangore megukuragiria kana meguruta kiundu kiruri ukaigua mundu auga ati ni ndeciria riu uhoro cio ndigane naguo na ndikaria ringi ndiikara thiki nduike mushirika wa kawaida muorarirwo na Ngai hau kiheo kiria Ngai akuhete kia muthemba oro wothe ndukanage ukirutiria wira Yesu herera andu aya ri nekwendaga kumuragithia ri maandiko marauga atiriri no kuthia athire na andu aria mamurumirire mari arwaru ri ndoigire ndi kumahonia
athire na mbere na kumahonia muthikiria wakwa thie na mbere na gwika uria we mwenyewe Ngai akubangire utikorora maundu maria mothe ma uru marabangwo ni andu tondu thu ni nyingi muno makiria no kuhotekeka thaa ici kuri mutumia urora hamirigo thaa ici nigetha ainuke oime gwake ni uri okirirwo ni muiriwe okirirwo ni andu a itura okirirwo ni andu a family thikiriria ni ihinda ria kuohora mirigo woe nige wathie guthi na mbere na muturire waku ta mutumia wa family tondu kura ti solution ndugetikire kura thie na mbere na gwika uria Ngai agwitire undu ucio ni onaginagia hotani munene muno makiria hari Ngai na Ngai akona mundu uyu ni mugi Jesu mathiko matwira atiriri ati amenya uguo arike kumeherera ri ndathire atugati nani ndi undu no mwe gwikara uguo athire na mbere na maundu make maoro mamwe menda kindu gitagwo ignorance ukene na ida gitagwo kuma igno tondu ona waga kuma igno uku waste your time ucoke uthukie maundu maingi muno makiria athie na mbere na kumeherera ri maandiko marauga ati aria mamumire thutha tondu mari arwaru ri athire na mbere na kumahonia kiheo kiria Ngai akuhete thie na mbere na gukirutithia wira utikurora thu ciaku iragwika atia tondu ona warora thu ciaku ni ukuthukia maundu maingi muno makiria no waste time nene muno makiria na twakinya iguru ndukagia na gitumi orona kimwe ukarugamia mbere ya Ngai umwire atiriri nie ndagire gwikona nona tondu uria andu manyingireire nikio turona Jesu araturuta ati umeherere ndukakuma face on and on bara imweri cieherere tigana nacio tigakwaria tigakwati ni mukumenya nyimite nyiri agande wa kasete aganini ni mwene guku agashaiku tigana nacio Jesu adawiri atiriri ni mukumenya ni mwana wa Ngai ni mukumenya ni ndoke gukuthi ni mukumenya ni mundu wetuna ariria maundu maingi amehereire na ugi agithia tondu wona wambiriria bara imwe ukwinina tondu gutiri bara itatigagia nguraro bara oyothe ona tari mungirwa na kahika nini koe muti mufisane nao no gigukugutha na no kugia na rorako kana ugie na nguraro ukugurario nikionaga bari imwe ciendaga kweherera itia gutigiria nguraro cia gugutura ugie na ndiri thini wa maundu maku riu arikia kumeherera kigo yatwira ati agigicoka agithie na mbere na kurutira kiheo kiria Ngai amuhete wira ati nake akimahonia niguo kigo giatwira thini wa 15 ngirikia ri tondu ndi na hinda ihuri kigo giatwira ati thini wa 16 akimahonia 16 atiri akimakania matikae kumeyonithania wa undu ngigera kuongerera hau ni atiriri tiga kwihurira kambeni reke Ngai akwariria riwe tondu hau naho handu hangi haria Ngai onete andu magikana kameherera muno makiria uhoro wa kindu gitagwo kwihurira ndefe nini ningiketio u niona mwanya na ni nyonaga niona mwanya na ni ndihana takau nini agagurite kina maandiko maratuonia tiga kwihurira ndefe na ni muini akire Jesu aikarire gukuthi kuri andu matamenyire ni mwana wa Ngai na maria ekaga kundu kungi ni eraga na mutikae kuga uria mwekwo no mwituthie kwi muthinjiri Ngai ukionithanie kuriwe andu aingi ni marenda muno kwigocithia ni ndaguthia kinu ni ndagumithiri ni agadiriona undu ole na Ngai ndaga mundu utare taririria utehurira reke maundu mere na no onanagia atiriri no wamutiithia ndagia kona atiriri no wagia na ihinda ria gocithia kumugocithia no wamunengera rugoco ariwe ugienda ri mundu othe urathikiriria etikire undu uyu we mwenyewe kumenya ati ndakae kwihorera ndefe junior wothe reke maundu mere nikio kio yatira 16 akimakania matikae kumwionithania akimera na njira giatiriri mutikae kuga kuri andi wake mutikae kuga ati ni ndiramuhonirie reke Ngai wakwa atuike wa kunjariria uguo ni gwingiendo tuike wa kumenya we mwenyewe urajigua haria uri na wona wanyitiriria maundu macio Ngai wa matuini ni egutuika wa gutwarana hamwe nawe tekira ku practice maundu maya ugi atiriri bara ciothe irafutaga andu marabangitire kujika uru ndikwenda kuma face head on
gwendanie mwenyewe gwikira na ndimeherere wakeri tie na benda gwika maundu maria mothe nie ndirekaga wone na ngai gutwara amwe nawe gwenda tukinye hau na ngai wa kinya kurathime otore ngwirire digita mutugatiri namba kwa ya thimũ mutugatiri 850 mutugatiri ta shokera nora hello mutugatiri nurora hanini mutugatiri watuhunjiri wega muno makiria no kirikiriria nitwarana nawe tutinaigua hunjagiria ko tutinaigua namba yaku ya thimu ndiwe kana hiyo rio metambo-ini mutugatiri aya coka handu hena network twire hunjagiria ko na namba yaku ya thimu okay ni atinuka o ringi yeah namba yaku ya thimu tuhuthire riku haya nije ni kunyandikira ndumiriri nguhi namba iria ngukorwo ngiheana Bishop Jeffrey Kinothia kuma CFF ya Ruiru watuhunjirie wega muno makiria no hoka ni kurikiriria kuheana namba wora mutungatiri twakwaga ni nije ni kunyandikira namba iria hi muthikiriria angenda gukorwo agikunyita nayo na muno makiria mushirika bothe wa CFF ya kure mwena wa Ruiru na nja wa Ruiru ni njui muthikiriria no wabatare namba ya ndungata ya Ngai ruciendete wega thaa 11 na dakika 40 tukorwo tukimenyithio mathaa tucoke tugicokereria tuguthi na mbere na guthoma ndumiriri cianyu ciothe tuguthi na mbere na guthoma rendekithia riaku thiini wa nenda citu ciothe cia ukinyaniria uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Thank you tukorwo amukira rwimbo ruru kuma kuri mitha Mugikuyu Singing
Asante mitha mugikuyu ikari iriri ni mwathani riburu thaka muno makiria riburu wega rukijire mwarimu Jagona na bari yothe ya Maria haria yothe ya ruma ciana citu cia kuma kuri Catholic ngai wa muoya mwende muno na mwike maundu mamagania nitumwenda kuna cindite thaa 11 na dakika 51 uguo ni kuga citigare dakika kenda cia hadithi na shara cia rucini na mutungatiri ure tukima nake muthonyi wa umuthi ni Bishop Joyfrey Kinuthia kuma kuri muno wa CFF ya Ruiru atuhujire wega muno makiria hoka ni namba ya thimu na kuria koragwo thimu yake ya regeka ungenda kumunyitia namba yake ya thimu ni 0722308050 ugenda kwarania na ndungata ya Ngai nundu wa mahoya ugenda kwarania na ndungata ya Ngai nundu wa kaundu ugenda gucia nake ni tondu ndungata ya Ngai kuna ni iteithagia andu aingi ni 0722308050 0722308050 twekogwo tondu thimu yake ni kurengeka ya rengeka na hino wende gukurokerania nake mwe kwa 0722308050 bas mwena wa SMS no tuko tukura dakika ino. Okay, SMS shita muthikiriria ni kugerera 22989 nigi muno Jogona wa muthiro kuma kuria baba ndogo. Asante sana murata wito wetu Elizabeth Wageshi weta kwa my mama in law, God bless you. Gakenani ndo wake motho lefty na Jogona wa muthiro, asante sana. Onawe Jerry we kore mushie wa theka rushine rwake na thimokezia gitau ngai rogo ikawega ro kuonekanira mande yako kuma kuria mushie wa mwekima ina
thina wa maguru onawe sister Jamuma we kuria Kirinyaga Ngai akurathime Lucy watwana uwe na wakati mwema nitukuonete murata wetagwo Sun City wa Matara na ndere othe anduthi gatura geithika Ngai amurathime na muhithe na mumenyerere na mugitire muri barabara-ine kuma kuria Jogo Road Borma Market nitwakuona Maina Gicagua asante sana onawe mundu gwetwo Elijah Gethua wekoria Makoyo Pundamilia Philip Jogo wa Mau Summit ni joini wa geithika Mwina Gashara wa Kireita na Jane Gashara geithika rushine hemurata guonete wetagwo Gikonyo ekoria Thuita ona kiarauga ni arahukite ni rushine rwega ndagika nao nini cihande wega thinacara cia rushine nituona murata wi haha wetagwo kuria Munyo Thika Sherereka Matha Wanyoike Makanika Mama Gaga we out panel Doret uwe na siku njema na Monday ya mwisho mweri uyo ya kirathimo kanate kamuthu banda wikuria mwena wa Goruteto. Asante sana. Thank you nikumatabura Adimiro Kingori wa Magumu ndakuona Rachel Jenga ndakuona Elizabeth Wangeshi. Good morning my sister. Ona we ndakuona Rajira we metaboine sana. Ayagi o the matogolete ni mudu gwitwo MC Chapo mudu gwitwo Jabwa Makuta no sister Jamuma Jogu Michael Jogu wa Kivirigwe mudu gwitwo Mwalimu Jago ni Mr. Philip Kangara kuma county government ya Kirinyaga amugwa bidani you know asio the akimiti muriu asio the charity muthoni oh my goodness ni gimuno amudu gutoka yukimujuvi Joan Jike gwono kajira gugithirio mama etagwo Jane wago kigwa kanuga gataga thegi muno makiria Patrick Makandika wanya hururu githeka itumugeithike jumura mudu gwetwo Lucy watwa na mudu gwetwo Penina muthoni wa Ndugamano. Thank you so much mudu ogwetwo Dirago wa Famco ni ndakuona ni ngatho muze Mongi Jogo Serafina Kenya G ni mwegi hamuno muthi Ngai wa mwe amurathime amwike wega Boni wa Kabaru amwike wega mudu gwetwo Mugiristi original kuma kure mwana wa Subukia ayothe ni gumarikia mudu gwetwo wa Almagogo mudu gwetwo Ken Kanyi dancer othe Ngai wa mwe amurathime na amwike wega Meri ona we ndakuona kurigano ni ule wabiririe tafadhali ya mthunyi wa umuthi ndumiriri yake ya mbere muno makiria Charles Wagas from Kigumo Murang'a. God bless you so much. Gatho cia mwanya kunyitanira na ithuĩ kuma rĩa cihadire thaa 10 taru Jim wa 23 Nyahururu ona Hilary wa Njogu na ndugakiuga message yaku tutina thoma na John na Jage wa Faith Based Rehabilitation Center ona muiretu ngimurata witu gwitwo Jerry wa Thika thengio muno Jerry our sister wa Kagori kuma watuka ugitinde wega muri na mundu gwitwo Gitao wa Tarbo muthenya wa kirathimo na JM Menge ona emageithie muno kore gwitagwo Totally. Mothe patron witu agithike muno makiria tukirekereria na kiugo kuma ifukuria koherethu ithathatũ mũgwanja koherethu ithathatũ mũgwanja na ngatho kuri patron ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara kiugo mweri ũcio wothe wa September kiugo kiratwĩra mũndũ arutaga wĩra wothe na kĩo nĩguo aiyũrie kanua gake no gũtirĩ hĩndĩ ngoro yake ĩiganagia. Mundu arutaga wira wothe na kĩo niguo aiyũrie kanua gake no gũtirĩ hĩndĩ ngoro yake ĩiganagia. Niguo nyoka bia tongire no guo rathi na mbere gwethambia ati kiugo kiu gathia Wanjiru. God bless you so much. Wasako on a Monday morning. Ogokira oguo. Ndakira. Kabago ikirira nyoka. Bibare no ri. Tia mwiri. Our very rich boss. Good morning. Good morning. How are you? Fine, thank you. Mwithayo. Muna. Twakena kumuona ndiguku ndaroka twina nyokabi na muhia tutindatindike ngeithi nyingi kuma kuria county ya Nyeri muthenya wa Friday nikuo twatindire na tugigithie kuo nginya hwaini uguo tugicokia ngatho na thank you ntondu wa gututwarithia wega na muhunjio ucio mugwitite wa ithare thaa 11 asante sana mukigena wiki njega. God bless you na kimuonekanira maundu-ini manyu mothe yaina wiki njega. Amen. Asanteni sana. Thank you. God bless you. Jitagwa karoro wanyu tu Geto Wanjiru wa Fausto nyoka bitu na twira kaundu kaugo ne munene okinya kahai when the man says the wife learns to listen. Aya how ni hoturi
bas riu netha thinacara itigarĩtie ndagĩka 2 mũthikĩrĩria nĩ twakũnyita ũgeni harĩ rwĩmbo rwĩ haha tũkũhingũra na ruo ndagĩka ici 2 rũinĩtwo nĩ Lucy Mwangi. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ,